na ikaraga thie ukamwira wamwira thie kahinda gathie wamwira na ni mwana wewe mwana wa Ngai akumbire na gitumi tigaga guitanga muno uretanga ni kindu munengere you will never change anything no ukorwo na witikio uria atuheire wa gwitikagia ati maundu ni mekwagirira kana ukorwo na witikio ucio wa gwitikia maundu no meguthuka na mathie na mbere na guthuka toguo ri what is easy ni gwitikia maundu ni mekwagirira turathie na mbere na gukorwo tukinyitanira na Pastor Joseph Chege wa Jesus the Way Ministry na nigetha twire uhoro wa ukoroku uria watumire Kaini orage muru wa nyina na ukoroku muingi muno watumire nginya andu makoro makiendia urigithathi wa ukoroku utumite thirikari itu andu urona mena thuti matuike aici ugakiona it's a shame ukoroku ugatuma mundu munene governor akageirwo gwao gwake nyumba na ciana ciake ukoroku utumite nginya andu thirikari ni makorwo makigaya kirumi ukoroku utumite andu maiye besha cia dawa ukoroku utumite andu maiye mask ukoroku utumite atimia magiagire ciana barabara-ini ni undu wa kwaga dawa na kwaga barabara ukoroku ucio uria turiaga arita kirumi gikaingira nda-ini citu tugacoka tugaciara gikuo ndirakwirire ukoroku uciaraga gikuo na muno wambagiriria thibitari ugacoka ukarikiriria gikuo ukoroku ucio angikorwo ni tuwingiritie thiini witu ri Pastor Joseph ni agutuonia uria tungiutahika na ni ukuonio nawe utaingirite thiini wa ukoroku ri ungithema atia ukoroku ucio tondu andu othe mena matama ya kuingira thirikari ni andu marauga ona ni ngiheo kamweke no kuria ingiria. Pastor Joseph, good morning. Good morning. Good to see you. Me too. Mwega muno, very smart. Thank you very much. Yes. Na ndakena na gukora ina thayo. Niguo. Na smart. Ge hana pastor. Ningumenya the assistant pastor mothe riu koguo no nginya ingihariirie maundu mothe. Karibu sana na nitwakena ni gukuona kwanyu kuhana atia. Gwitu ni kwega pio. Na umuthe nginya jamu gutire. Wow. Kunyoroka. Niguo. So we thank God. Family yakwa ni njega. Niguo. Tumia yakwa ni mwega. Mrs. Joseph. Yes. Na ciana. Niguo. We thank God. We thank God. Yes. Tendo mageithie haha umaririkanie ritwa riaku kuria tungataga na gitumi giaku gukorwo wi haha Jesu arendo umathomithie kiumuthi. Mrori wa Kameme TV ndakugeithia haria hothe uri. Hamaretwo makwa njitagwo Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus the Way Ministry. Kanitha ucio ukoragwo haria Thika Road hakuhi na thukuru wa Zitek na nindagukaribisha thiini wa program ino na ni njui Ngai ni agukurathima. Amen. Na gwika maundu mega. Umwe turaririe uhoro wa ukoroku. Ni wega tumenye ukoroku wambirie ku na wambagia ku na tungiuhota atia. Tondu ni wingiritie andu aingi mathina-ini. Niguo. Yes. Ukoroku ni ki? Ni kwenda kindu na wendo muingi na ukahuthira o njira ciothe gukiamukira. What is the difference between desire na greed? Mundu thana ri desire. Gutiri mundu tariragiria kindu. Taru ri ungiona irio cia ihuru ri kana irio ikihuru handu ri o mundu ni eriragiria guciria. Niguo. No he mundu uciragiria guciria akaria agakiria. Ithe mundu akiria kuhuna. Riu akehoneriria. Ukaigua ni ambia kuruta maundu mangĩ ku. Riu auma arie cimuteithie no riu aria ciamuthukira na ciathukira andu aria angi mariganitie nao. Define ukoroku wa mbere ni haha unjire kana ni ukoroku. Haha twerwo ni self service. Twara raini tutigithiete kuria marindi ni undu wa dhahabu. Hena sausage hena ki ngekira sausage inya hena andu thutha na ndirona hena andu atatu thutha wakwa ngacoka ngathi ngoya mero ninge ucio ni ukoroku kani tondu ndureciria ucio ungi desire ndureciria undu ucio mundu ucio ungi mundu mukoroku amba kuyona we arie aiganie ahone atigie ahithe acoke riu aya ange marie kiria gigutigara. Oh my God. Na riu ukoroku ucio he mundu ukoroku ni umwe o mukorokero ucio urona ukorokera irio noguo riu andu makorokagira mbeca. Tungithie tuone kadiru ri
na ndunamenya karihwo mbeca cigana ndie nyingi gugukira ri ucio ni ukoroku ni akiri ukoroku tondu yangikorwo we wina mbeca kungira reke ngwire gutiri gokoro kanina kanene oko kanini wambia no korwo ucio kaiya indo nyingi taru andũ rona makiya mbeca nyingi cia thirikari makiya kambuni-inĩ makiya andũ acio ukoroku ucio ndwambia thaa ici no twina society ira encourage andũ neroraga andũ kuringana na uria yani uria mena mbeca ndio akora mundu kuma mundu ge kanini owe gukorwo na mbia nyingi niguo gutuika successful riu akoraga owe no nginya hahatirie kiria giothe ingiona nyambate iguru ra andu aria angi othe nginya aria angi riu niguo nduike successful no nyende kuria atiriri pastor twambiririe kwaria ukoroku ri tukwambia ku point fingers ani ndiri mukoro kuri toko kuri mundu weheria topic ino eheria atiriri ukoroku ni waheshimiwa ni wacio maratajwo ni wacio anene mena tenders ni acio ta define ukoroku wa andu aya me haha thi mundu o wothe ukoroku wi levels ukoroku wi ngathi niki ki urahahatiria wi kana ndurenda andu arĩa magie nakio niki kiu however small it is however small it is niki kiu urahahatiria urenda kirigie tu nawe na ndureciria andu acio angi yes no korwo nduri mukoroku na irio no we mukoroku na njira ingi taru guthie kwanika nguo raini ciothe na kwina andu maranika buroti na we ni uwi kuri mundu ukugura ucio ni ukoroku niguo ku nginya bara kuri andu matharaga bara mundu arenda we acio angi othe urona mundu athie handu agia na mweke handu taru ko ni kuona mundu arenda we ahuthire mweke ucio wothe akaringana ni aria angi matunda ma ukoroku niki ukoroku uthiaga ukigraduataga ukwambiririo hanini no finally o toria ngaheni horo wa irio waria ukirie hari ubati ukiria ciba igathukira we cigaguthukia nda ukambia guthebea ukambia gwika maundu mangi na riu wambia gwika uguo ukambia guthukiria andu aria angi environment yao koguo ukuriaga iguteithie no wakiria ni undu gukoroku cia guthukira cia thukira andu aria angi taru mundu uria uheagwo position handu ringi ni agia na mweke wa kuhutia mbeca handu agathara yani agakorokera ciothe akiriaga athukagia muturire wake na agathukia muturire wa andu aria mamwendete na uguo niguo kuhana njuri atiriri tondu kuri andu makoragwo makienda gu sanctify we ndungiona ta tungiia is there a way ya gutheria ite gucineana no ngiuga atiriri ni ndaia ni nguhonoka riu ino amenya taru ri mundu afati kumenya atiriri utonga wa kuona na njira ya ngukumio ina kuiya indo cia andu guthara uguo utonga ucio nduri gikeno na andu ningienda mamenye success ti mbeca we gikeno niki akiri gutwara ngari ni asa ndreciragia uguo gikeno niki gikeno no kuigana na kiria wina kio reke ngwire horo ama mundu ria tari mbeca eciragia mbeca nicio gikeno no ungihitia ngai akurathime ugie nacio ni umenyaga mbeca ticio gikeno na ni ucio ni undu njui success ti mbeca na tiga kuiya hari uri tiga guthukia muturire wa andu aria angi ni undu wa we witeithie mbeca ticio uhotani wa muturire
icon nĩ ũkũhota ku manage your poverty thĩna ũrĩa wĩnaguo. Poverty is not manageable. Ũguo rĩrĩ Yes. ũhote kũiganĩra hau ũrĩ. Okay. Ũhote gwĩka atĩa? Kũiganĩra. Ona wambatĩra no kaiganĩra. Haya, tutanaingĩra haha biũ tondũ nĩnjũĩ nĩ ũgũtwĩra kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũkoroku rĩ. Mũndũ aiganagĩra atĩa thĩna-inĩ? Tatuonie, tatũbundithie. Okay. He maũndũ merĩ magiaga andũ. Ũndũ wa mbere nĩ past. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ future. Mũndũ akauga atĩrĩrĩ, niĩ thĩna ũrĩa ndĩte kũrĩa ngereire, yani akambi kwaria na akaga gwĩtĩkĩra kũu agereire nĩ part ya process. Akambia na future nayo akambia kũmũthumbũra, niĩ ndenda gũtuĩka kĩna, akamba kariganĩrwo nĩ harĩa arĩ. Tondũ o mũndũ nĩ arĩ level yake na mũndũ nĩ arĩ ũtonga wake kĩwango gĩake. Na hau ũrĩ ũngĩamba wone kĩrĩa wĩnakĩo, wambe ũcokerie Ngai ngatho na kĩu wĩnakĩo, nĩ ũkũiganĩra. No rĩu ũkamba kũrora ũrore kũrĩa umĩte, tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ ũroraga akona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndarĩ na mbia, thaa ici ndirĩ. Rĩu akambi kũgio nĩ past ĩyo yake. Ikambi kũmũthumbũra, ikambi kuga ĩhĩ, ndatwarithia ngari nene, ũmũthĩ ndirĩ, biacara ĩthĩ, tondũ ta rĩu andũ aingĩ mũno ma-affectedwo biacara-inĩ. Yes. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere all over the world. Ũgakora andũ aingĩ methĩ. Na rĩu rĩ mararora ũrĩa maikaraga. Akarora gĩkari kĩrĩa athiaga nakĩo. Thaa ici nĩ gĩtahe. Akarora ũrĩa arĩaga. Tũmĩkawa tũrĩa athiaga. Nguo iria ekĩraga. Na thaa ici ndarĩ nacio. Rĩu past yake kamũthumbũra. Ndangĩiganĩra. Ti atĩ ndarĩ na gĩa kũrĩa. Nĩ arona gĩa kũrĩa. No harĩa atarona cia kũrĩra Serena kana kũrĩra harĩa hangĩ. Koguo akathumbũka nĩ ũndũ wa past yake. Akaremwo kũiganĩra. Nake ũrĩa ũtarĩ arathumbũrwo nĩ future. Ararora, hai, niĩ ingĩkorwo ndĩna, ta rĩu ũkorora mũndũ ũrĩa wĩna mũithikiri eriragĩria ũrĩa wĩna nduthi. Nĩguo. No kariganĩrwo ciothe nĩ ikinyagia mũndũ. Nĩguo. Haya, ũrĩa wĩna nduthi nake athumbũrwo nĩ ũrĩa wĩna gĩkari. Na ũrĩa wĩna gakari kanini kĩnene. Ũguo. Rĩu rĩ ũgakora na ciothe ta rĩu rĩ ngumania rĩmwe na mũndũ ena gakari kanini. Gakari kanini we. Gakari kanini tũnini ndiũ tũretwo atĩa. Ndiũ tũretwo nĩ tũnini. Nĩguo. Gakari kau tũratwarana nako ndathiaga kũnene. Ndathiaga Mombatha. No gakari kaumire Nairobi. Gagĩthiĩ nginya Mombatha. Wow. It doesn't matter ũrĩa kaigana. No gĩgũkinya. Nĩ kamũkinyirie. Haya gĩtwĩre atĩrĩrĩ pastor. No atwĩra tũiganĩre. Na no ũtwĩraga tũrute wĩra na hinya. Nĩgetha tuone. Waiganĩra ndũkũhĩtia kĩroto gĩa kuona yo nene. Kũiganĩra kũrĩa ndĩraria na ũhoro waku rĩ. Nĩ gũkorwo wĩna peace of mind. All right. Yani wĩna thayũ wa ngoro. Wĩna kĩu. O kĩrutaga wĩra na kĩo. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arute wĩra wake sober nĩ gũkorwo ndarĩ na maũndũ maingĩ ma mũthumbũra ngoro. Tondũ ũkoraga mũndũ ena kamũcara kega kanini we kangĩmũhota kũmũiga nyũmba single. Nĩguo. Na kamũige kamũtũrĩre kega ka matatũ na ahote gũsave athiĩ hau hangĩ. No ũgakora rĩu rĩ kamũcara kau nĩkuo atwara rũni-inĩ. Nĩguo aikare tu bedroom. Nĩguo. Aganwo. Nĩwona? Acindane na ũrĩa ũngĩ mũrata wake. Rĩu arenda kũigua hau. Nĩguo. Agaikaikara nĩ agũthũkĩire haya. Ngari cia haya. Rĩu mũndũ ũcio ũgakora ena mathĩna maingĩ. No mathĩna maya eigĩrĩire yani mathĩna maya nĩ kũigĩrĩra eigĩrĩire. Nĩguo. Na nĩ maũndũ mangĩtuĩka avoided. Thĩinĩ wa Biblia tũgũthoma kuna nĩgetha twambĩrĩrie na Ngai arauga atĩ ũhoro wa ũkoroku. Luke chapter 12 verse 15. Luke chapter 12 verse 15. Luka 12 kamuhari ga 15 karauga atĩrĩrĩ, agĩkĩmera othe atĩrĩ,
mwimenyagirire ukoroku wa muthemba o wothe ni undu muturire uria wama wa mundu ndukoragwo uthondeketwo ni utonga uria enaguo. Yes, mwimenyagirire ukoroku Jesus wa muthemba o wothe, tondu muturire wa mundu ndukoragwo thiini wa utonga uria enaguo. Mundu amba gutongana thiini, na gutongana thiini ni kundira kwira atiriri kwamba kuiganira. Nona waiganira wagana peace of mind, ni ukuhota gukinyukia kahora. Ndenda kuhe mfano na mundu riri, na mundu muriu mundu uritwo fiu akathia agiterebereka agitugugaga. Mundu ucio athiaga akiuraga njira, umukoraga ni agwire mutaro, umukoraga ni aingirire ndoro-ini. Araingira niki? Tondu he kindu kiramugia, ndari soba. No anyita? Riu mundu soba, mundu wiganeire na kiria enakio, niwe ndirauga mundu soba ni mundu ungihota gutwarithia muturire wake ikinya gwa ikinya, na Ngai arathimaga o ikinya o ikinya o ikinya. Tiga kwiririria gutonga muthenya umwe, tiga kwiririria V8 muthenya umwe. Ni hindi warikia university, hindi wona kawira ka mbere wambio na ngiri 20 ni ciambi guthumbura. Ikinya gwa ikinya, no tonga wa gutonga ikinya gwa ikinya ni uri hadafu. Na no urore andu, urore uyu onete mbeca ciake na rucio pap na behavior yake. True. Nogi wonete ikinya gwa ikinya na behavior yake. Tajira atiriri pastor, haha ndirenda unjire muthuri uyu ari na thina uriku to ni ngeragia gwiciria thina uria kire wari uriku. Ni ukunjitikiria njikaikuruke haha. Thoma. Haya, ngwambiriria o hau 15 nigetha njikuruke unjire mundu uyu ari na thina wake na nikiekire ndarumire mundu ndaire mundu no guikarakirire agiciria ikare arie. Agikimera othe atiriri mwimenyagirire ukoroku wa muthemba o wothe ni undu muturire uria wa maundu ndukoragwo uthondeketwo ni utonga uria mundu enaguo. Nake Jesu agikimahengerekano ino riu ndirenda ututaririe thina wa muthuri uyu wariku, akiuga atiriri hindi imwe ni kwari mundu mutongu ari na mugunda waciarite irio wega mugunda wake mugunda wake, nake akiyuria na ngoro atiriri gwika atia riu na ndire na handu ha kuiga irio ici ciothe. Ati uru gwika atiriri ngutharia makumbi makwa njake mange manene njiga irio ciakwa ciothe kuo o hamwe na indo ciothe ciakwa ciake. Njoke njire ngoro yakwa atiriri kai wi munyakai wina indo nyingi cia gukuigana miaka miingi na hatiri na thina, ikarathi uriage no nyuage ukenete. No Ngai akira mundu ucio atiriri wa kirimo giki utuko wa umuthi ni ugukua. Riu ri indo icio ciothe ri wiigeire igutwika ciao. Oguo noguo andu aria meigagira mithithu matari na ungai matari. Riu thina wa mundu ucio wari, thina wa mundu ucio wari haha. Mundu uyu ri ena enough. Ona Ngai amurathimite piu. Ngai akurathima ndakurathimaga wige indo ici. Ni ugayane na andu angi, ti wige muthithu waku. Kuiga ni uigaga, ni tusevaga. Yes. No ni wega umenye kirathimo giothe wina kio. Angikorwo wina kindu gikirite andu aria angi, Ngai arenda ugayane nao. We we distributor toria twaragia Friday. Watucokia lesson ya Friday. Riu mundu ukira karatuma etwo ni Ngai ri ni gufutwa arafutwo wira. Tondu Ngai ndare mutua muthini ri riu no amuoire tondu ni akiga amurathima. Riu niguo we kugerera we andu angi marathimwo mauga ni monete Ngai, no we akona riu ri ni ndigo distribute ni makumbe guongerera ari onamo akiuga ni akumongerera nigetha ikare thi ari na nyu. Riu aikare thi na ari na nyu riu ni aiganira na uga di kuruta wira hetwo ni Ngai tondu mundu wothe murathime Ngai akurathimite ni undu wa muturire wa mundu ungi. Amen. Riu ona korwo augire ngwambiriria kiwanda nyandike andu no ko ndangioirwo niguo, no riu uga riu ni atiga riu kuruta wira ekwararamia makumbi make aige kuguo ni ahinga biashara
aige arie riu ni aritaya ngai akimwira okay kuritaya utiretaya guku thi haya ingika atiriri mundu gwitwo Pastor Joseph jethe for now ndikae kuheana tondu ndi na enough na utuika ni joyo akwe kunjira gutinda aya abo thikiririe jambe ndige ndikuheana ndinyitirie no riria ngaigua ni ciigana nyambie kuheana sini sawa tu reke nguire na ni njui ni uyu guo gutiri kindu ta kuigania turadiscussaga na andu angi I think 2 weeks ago tukonania ni mundu aiganagira okay hindi ndera mwathani tukihe 10,000 no he 10,000 nikugucokeria ngatho ai 10 ngiathi gwetha igana oh my god igana ngamira riria ngahutia milioni ngakomenyete ndakuhutia na guoko ndamihutia urenda igana riu ndamihutia nyingi ngiambia riu ndenda kugatiriri gutiri hindi ukauga ni waigania angikorwo ndungigayana kiria wina kio hau uri ndukagayana tondu guthia atiriri uri wa niju we ni we go save tondu we mwana biashara ni usevaga ukauga atiriri ukasave ukona no ikinya mbeca fulani ugacoka ukona ati ni ukuheria kanya ni kindu kwanja nginya giaku urenda kugura no kaigwa pana asa reke haika ikare uguo reke njethe kundu kungi riu uguo niguo kuhana ungiaga kuhingura murango ucio wa kugayana na aria mwinao na aria mahinyiriri kugukira gutiri hindu kagayana nao taru sarira andu atiriri wiki ino ri wiki last week turaria no kuheana turaheanaga ndamera wiki ino tuthi na mbere no wiki ino ndenda wiki atiriri tathi urore niki ukiritie neighbor ucio mwinake neighbor no meto uria muriganetie nyumba ni mundu ucio wonaga niki umukiritie nakio okorwo wina igire munemwe gari ini okorwo wina nguo igire neana iratu ne yani gayana he ingigayana njoke ngoro ndire na fiveo ya kugairwo ngoro ndiragayana njuthiriirie kana ni ndiracokerio reke nguire thino tukoragwo na enough for us all no riu amwe mahuririe kila kindu tugicokereria ni tugukorwo tukirona bishop ni ugukorwo gitwira maundu maria tugwika ni undu wa kugayana kana gutiga indo iria ciothe twegwatire ni undu wa ukorwo ni tuguciika atia tugicokereria turathie na mbere na kwarianiria na Pastor Joseph Chege wa Jesus the Way Ministry agitwira gutire kuheana kuiganu na gukoroka ni kuru tondu ni ukorio weigira na ugukua umuthi ndugathie haraya na nigetha tumenye uria Ngai arenda iguru wa miturire itu tondu ndakwirire gutire mundu augire aciarwo ni Ngai wa kurehire gukuthi but araku expect wiki atia nigetha ukinyanirie na uikare muturire mwega ri ugwika atia na ni kiugo kia Ngai kiria turathie na mbere na guthathaurirwo ndugathie haraya ni turacokereria na nigetha tumenye we ukorokeire ha wewe umekorokera wapi si ndio na no tugucoka tumenye maundu maingĩ